ndakoma idio ni utuko ta thaa 2 no ndakinyite muci kindu ta thaa 10 okay ni utuko kindu ta thaa 2 ndona riu guku gutire na thayu ndona gutire na thayu ngithie ngithondeka uriri uria ndatwakomaga ngiara ngikomia mutwe wakwa na ni mukinde no ni ndaiguire mami ena nyumba itu yari ya rumu 3 ngigwa mami ena kuria bedroom yake ngigwa kinora kahiu na nie ndieciria aranora kahiu niki ndiamutindirire na nie no mutwe ngikometie na ndikiri na rugano ayoka akeingira rumu iria ndakomete akenyita pisiria ndohetwo agicirenga na kahiu karia what akinjira ndakwira u guku gwakwa ndukanokio kinditwo na ni kirumi kai tena ni kirumi ni gwachirire nikio takinditwo thaa ici ndingikindwo what ndingiohwo njuĩrĩ na ndanageria kuoha ndahangario ni mutwe ona no njohwo thaa 8 cia muthenya na ndingirara na njuĩrĩ iyo okay ona ndukarare urare wikinyata tondu mwana uyu waku ni ahitukirie ihinda nda okay na mwana ngimianda ni uru ndirikana gugu niguo ndagitari ucio anjirire ngiuinuka ngithingira mutumia uria wanyonetie kliniki uria nderwo da ni aguire na akindwara nginya Kinyata na agithia ngidiga kuu ni ndakoma ngikoma ndakoma reke njuge ni ndaheirwo mwana o wega ni ndaheirwo mwana o wega no gutire mundu wacokire thibitari iyo ona gutire mundu we ni aciarire kahe kana aciarire kairitu gutire mundu wanumirire nginya muthuri waku asa ndokire Kinyata na mutumia uria wandwarire ndacokire na ndire nguo cia mwana utho mwana ndakeheo mwana ni ndagikumbirwo mwana na nguo cia thibitari ngimwira mami ndiraguguthitira niki kari ki ndiraguthita ndiathiete mucie ni kogwo ndioi kana ni gwatindite gugia turango okay kogwo tigariwo uria aya mokire hwaini makinjira tugibanga guthie guthita rucini mami ayoka akihurira gwakwa bara akihurira gwakwa na kiure twaingirire nyumba mwe nyumba na murari ogwo turaria kogwo na ndagika ya mami ari muhiu muno mami ari atumia ari chap na bara kuhuraga gakuria na magego wi mugimo ogwo ndina mwana nigwa ndi kihiko-ini mami ri akihura ngimuria mami ona weroraga maundu marua macio meha mau urauga ni ndireciria ni anengeretwo akimaruta kumbe one namo ngimuria mami ko toy guthoma tathoma marua maya wone mandikitwo atia uthitangitwo ni ciana ciaku we wa ciana cigana na wahurira ki warega kunjuria turathiete guguthita turigana niki ni ngimutetia na no ndirakirira tondu ndina nguraro ni ahurire akiuma githie au mathi acoka mucie aikarire ihinda inini mami akioya indo cia nyumba yake agicihithia itura kuri aratake agitiga nyumba itari kindu utho ni atigire bedroom yake uriri no uriri ucio wari uriri wake no ndwari mattress yes we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigwa bi haria hagirire thank you muno ni gwitikira go subscribe platform ino no ngai atuhete na ngagucokeria ngatho ni undu anginya gwitikira gutwarana nanie na guthikiriria ngano iria ngurehagira guku na itanathie muno ngwire ati ni ngoragwo handu gamirwo ni kambuni ya kwendia migunda ya Tayari Lands and Housing na ndina broti ndirakwenderia kuma mwena wa Nanyuki kuria gwitagwo Edana ndina broti ciekuo na ndana kwenderia kuo ringi na ni kundu kwega muno broti cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 180 for cash buyers na andu aria makwenda kugura na installment plan ciguka ciringi 210 ukaigira deposit ya 50,000
balance ukarehe na mĩeri 6 broti ici ciothe ngwĩraga ciĩna title na ciĩ kũndũ kwega kũndũ ũngĩgũra na wake kũndũ kũu kwĩna mathukuru kwĩna maĩ kwĩna thitima indo ciothe iria cibataranagia wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda broti icio ingĩ ndĩnacio ndĩna broti handũ ndĩreta Mwalimu Farm in Roiro na Mwalimu Farm ndirakwenderia ciringi 850 na ino ndirakwenda ni Kiambu County riu ungikorwo ni ukwenda gwaka area cia Roiro ihinda ti ringi ni riu gura broti ici cia Mwalimu Farm ndirakwenderia 850 for cash buyers na ni nguheaga mweke wa kureha na installment plan cioka ciringi 900 ukaigirira deposit ya 300 balance ukareha na mĩeri 6 broti icio ciothe ciĩna title na for more information hura namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 0715 999909 na ofisi tayari cie kuria Thika building tutaga Mco Plaza building third floor room 302 yes we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana na ndakunyita ogeni oro ringi ni ndirari na rugano rwa Esther etiguo na ni turekire part 1 na riu twe part 2 na ni ngwenda riu uthikiririe kuma haria turatigeire nigetha tukihote guthie na mbere na Esther ndukigeithia andu ndamugeithia eroreri niguo na maritwa makwa njitagwo Esther Nduta Wathuo na nyumite itura ria Gikambura handu hetagwo Riunderi na ni turaheanire rugano rwaku part 1 na riu ndirenda tuthi na mbere na part 2 na tukuerera o haria twatigire hau niho tukuerera niguo tuthie na mbere so karibu sana murata wakwa moka gukigia na andu akunyita makanjeheria magathi makathaitha makanyonia makahoreria tuikarite thigari ni ciokire no ngwiciria thigari icio cietirwo ni andu aitura tondu tini ndetire thigari na igicururia mwiri wa mami na agitwarwo mochari gutire mundu wetikirire kuingira randiroba-ini ndaingirire randiroba-ini tugithi borithi ngirwo twandike statement no tukiuma mucii ni twaingirite randiroba-ini turi andu ta 5 no riria twaingirire borithi ya gwitu tukiandikithia tugicoka mwiri watua gutwarwo andu aria twari nao brother ciakwa igiri ici mami ahikite nacio na sister yakwa uyu tuokite nake ndiamonire randiroba-ini yo koguo ni ndatwarire mwiri wa mami mochari niguo ngithi na ngigitiga ndandikithia mwiri na ngigithia tugicoka tuoka riu kuhariria mathiko ririkana mami matiguanaga na andu ao ni mamutunyire mbeca cia mugunda matiguanaga na andu ao tondu matunya mami mbeca cia mugunda mami ni amathitangire na tondu mami amathitangire ndateithikire mbeca citiacokire mami augaga ciaitangikire cira-ini ucio na ciarirwo ati ni mawakiri koguo itiacokire koguo ruthuro ni rwageire kwi mami na sister ciake na ciana ici ciake cia muhuraga nigetha aime muci athie Naroko ni cia mwena wa sister cia mami cia no ni cia mwena wa tata ona ti cia mwena wa mami koguo ciana ici cionekaga mataro macio kamarutaga kuria magoka gwika atia kuhura mami riu mami ni twagithondekire macakaya mami na agithikwo twi macakaya-ini family yo yao ni yokire no matiguka maikare thi kamiti-ini hwa-ini tugibanga mathiko kwina kamiti igiri thiini wa muci ucio kwina kamiti yakoragwo mukorofia-ini wakoragwo nja gwitu na kwina kamiti ikarite nyumba kamiti iria yakoragwo ikarite nyumba niyo yathikaga mami kamiti iria yakoragwo ikarite nja wa mukorofia yagayaga mugunda uria watigarite brother yakwa wa gatatu agoka agaikara thi kamiti-ini agathikiriria uria murabanga mukaruta mbia mukahotha
mukasi kahuthwo ni andu aria me kamiti-ini akarugama akoima agathie nja agathie agatwara riboti kamiti-ini iria irungu rwa mukorofia akanina ta ndagika 15 agacoka kamiti-ini agoka akauga he akaringa metha mubange kiria giothe murabanga no ndauga uu guku gutiguthikanwo taito itaigirirwo metha iguru riu nie ndina thina tondu ona taito ino irerwo ri iha ndioi no kazi ni iria ciakwa iria riu mami baba atigite citurere muhirega riu wa baba ni uroka kamiti-ini na ni moyo horo wa bara cia gwitu ni mageragia muno kuhe security ukona kaundu gothe ndirathie gwika ni marangitira koguo ni mahanite ta marangitira koguo ni mamenyaga bara ici cirongoreirie nie tondu mami ni mukuo koguo bara ici nini cirarongoreria jainuka makanjoya makandwara nginya gwakwa magacoka megitutu rucini ngauma ngathie moshari ngabanga ngaigithia mwiri ngacoka ngicoka ndatukirirwo ngukora manjetereire stage nigetha mangitire kuma haria toimagira stage twatwikanagia kiruriye mahe security matigirire ni ndacoka kamiti-ini no ona muthenya uyu ungi o the same way o njira yo no guona rucio kamiti-ini gugakorwo koguo kamiti ni igiri ino iracira gutiguthikanwo ino iracira ni guguthikanwo ni twagi succeedire na tugithika mami twathika mami jikarite mathiko ni mathira na gutire mundu urarira nie no nie ndiraga twacakaire thiko 7 no nie ndariraga nie no nie ndirahinja nie no nie nguo ndirekira cikagwa mami uhoro wake ni wathira na ni twamuthika no ririkana kwina mwana wa kirathi gia 4 uria gutari mundu ona kamiti ya gwitu igibunjwo wariho mwana uyu kumenyeke atigirwo u kana atigwo atia kana atigwo nao koguo mwana uria athire na mbere na guikara gwakwa twarikia guthika mami tukioyana na ciana na mwana uyu tukionana na mwana wakwa tugithie tugicoka gwakwa tukiambia guikara gwakwa hindi yo ni ndageire mwana ririkana ndari muritu ni ndageire mwana koguo ni ndahingia ciana igiri na brother yakwa uyu watigirwo ni wa gatatu koguo gwakwa kwina ciana 3 ni wega kwina ciana 3 mami riu ni akuire ndangegituhe mutu tutingithie mucie kurima mugunda ni akoretwo atinagia akiendagia kuringana na hali yake koguo riu haha ni gupambana ngigia mwana ngeikarire mwana ngeikara mieri 10 ngicoka ni ndarutaga wira riu waku na ngumba ndu kibarua ngicokerera hali yakwa ya kawaida mwana muthuri wakwa ni aregire gutuhe irio irio iria okaga nacio na ni mutu nuthu wa ngima tumakara na ni umbuthi maguta makuruga matinagio ma 10 thabuni ugatinio wa 10 na ndangianengerire mbeca thie nduka ngagure kindu koguo niwe wokaga na kiria we ekwenda ogoro ni nyama ici cia githinjiro ciari nyingi na maguta ma ngurunyu mari maingi ruo na tuguta tutu okaga na tuo twa 10 twari twakoragwo twa gutukania na maguta maya ma ngurunyu nigetha makororwa muthuri wakwa ni akinyire handu ndekurehe irio tondu ndarenda mwana uyu gwakwa ndarenda mwana uyu gwake uyu riu wati brother yakwa uyu watigwo ni kirathi gia 4 na ndekumucokia cukuru tondu no igwa arutirwo na roko atigwo na ndari cukuru
Koguo nie na hali yakwa munyaka mwega kamite-ini ni gwatigarire tubesa na ti besa ciakirite ngiri 4 ti besa ciakirite ciringi ngiri 4 koguo ti besa cingiandeithirie no ngorwo ni ciandeithirie gucokia brother yakwa cukuru ngimucokia cukuru riu itura ria gwitu na akiri mwega tondu ari mwana ni ari mugi ni agia max njega tondu ni agiaga kuma 280 nginya 350 koguo ni ekaga wega ni ndaikarire na hali ya kumwo irio na ndukariganirwo kwina mutumia itura toinaga ngo nake kou muti kurugira na bioka na mutu riu ni apungusire ti nuthu ni kuota akaigira kariko twakite kariko ka makunia hau nja ngo ici ndaunaga nicio twaunuraga magoko tukaruga na magoko ruku tukendia koguo riu ndatuheaga irio arauga mwana uyu ti mwega mwana uyu ni arahutahutia indo ciake mwana uyu ona ni arogota misumari yake atwara endia skirebo mwana uyu ndegũikara guku koguo kaga akaruga irio ciake akaria akahona hau nja ni hakoragwo ngui iria aria ahona agaikiria ngui ndegũtwe munyaka mwega kana munyaka mũru ri mutumia uyu twaunaga nake nguri ari ni ibatondu no bara twakiranagia gwake kwari mwena wa iguru gwakwa kwari mwena wa kianda koguo mutumia ucio ri nionaga maundu maria ndiragerera niguo mutumia ucio akanjira ithe ndurathigi barua wona mbeca iria wona ri ugoka ukagura mutu tugatukania na wakwa tukaruga irio na irio ici ndekurehe haria ndaikaraga hari rugiriro fence ya Kaiafa ni hari mwanya uria ngui yo yaingagirira na noho ngui yo yaimagirira ino riu yari ya gwitu ino yaheagwo irio ari ahonaga ikiria ngui riu mutumia ucio hestairo iria arugira irio gwake arehaga akaingiriria mwanya-ini agacoka agakorora ithuĩ tukauma tukoya irio haria twaikaraga nyumba yari ya turumu twiri no twari turumu kando kando kuringana na bara iria twageragira ni twa separate na muthuri uyu ona angiafataririo ni nie ni kunyita nyitaga na bara akanduta riu nyumba iria ndaikaraga na ciana ciakwa na brother yakwa tondu tutingeikara riu nyumba imwe nake na ndarenda brother yakwa na ni acenjirie na ndari kindu riu endaga koguo riu ona angiafataririo ni nie ni bara arutaga kanyita kagucia kandonyia riu gwake tukathi kugianira naku no nie karumu karia kangi niko riu twekaga atia twaikaraga na ciana na brother yakwa tukanengererio irio tukaria thafuria tukahitha ugakia rucio ni mwana wakwa wa mbere ni akorirwo acoka nathari ngimwira riu ri mwana ni ai mukinyu wa gucokio cukuru cokia mwana cukuru akiuga we ndathomire ndikumucokia witu ri tutiathomire na ndacokirie mwana cukuru no Ngai ni mwega itura rigikorwo ni kwari na kanathari kari na nathari tu gatiari na irathi igiri kana ithatu kanathari tu mutumia ucio ni aheaga gibarua githi ngimuria atiriri no uthomithirie mwana nathari ndoka ndakuhurira nguo ri tugatarana mutumia ucio ndaregire mwarimu ucio ndaregire koguo ni ndatwarire mwana cukuru ngathi ngahura nguo ngarihira mwana cukuru ndukariganirwo muthuri uyu ndarihaga nyumba haria gabere no uririkane ni njugire ndaingatagwo handu ndathamira after mieri 2 wa gatatu ngaingatwo tondu ndarihaga nyumba eno ndaikaraga ino riu ya ndoro ni kwari na randirodi nayo ndarihaga na iyo ndatuheaga na tutaikara mieri 2 mweri wa gatatu randirodi ucio ni okire akinjira ukanago uka nyina wacege ngithie akinjira ndirenda riu uingire haha unjire uri uririhaga nyumba yakwa ni ngiambia kumuhe mathina
ndamuhe mathina no gukoma akomire nani ndandihirie nyumba haya akunyita kana wetikira ke anyita akenjira riu ri no guo tweka nduri ndihaga nyumba nduri ndihaga ki nyumba nie na hali yakwa na mathina makwa ndiaririe na ndiaugire ni nyitirwo na ndianenehirio horo ucio na ndire kundu ndathire tondu ndire kundu thiaga ona ndagerera maundu mahana atia ngicoka ndacoka ri ngikara ngithi na mbere na guikara nyumba bara ni cia cacire kihiko-ini tondu ni ndirathi gwethera mwana uyu ndatigeirwo irio muthuri ucio agituika ariumaga nyumba thinacara agacoka thaa thita acoka thaa thita akarugama murango-ini akakuria umaku thaisi na ni thaa thita ri cio tukukana cia muthenya umaku ni ndi mundurume thaa thita ni njokete nyumba we na wi mutumia ri ni kurauma thaa 7 thaa 8 umaku ni ndiramwira nyuma gibarua na ndire kindu ndiramwira tondu cie barua iria ndathiaga yakoragwo yahanire ukari thiri yakwa tondu mwana uyu ndatigeirwo ni mami ni ndiramuthomithia irio turarugira kwa neighbor koguo ni ambirie gucunguca maundu makwa ukamukora murango-ini areko akororeti uguo ndekureka wingire waremwo ni kumucokeria egukugutha akuguthithanie aguthithanie ngudi aguthithanie na furemu ya murango nyone thiurura na ndiri undu ngwika na ndukariganirwo ndaima gibarua thaa 8 ndathiaga ngo koguo stoko yakwa ya ngo ni ndongagirira ndatua kurihira mwana cukuru uyu ndatigeirwo ni mami ndoyaga ngo ngathi ngacaria kuria kurugagirwo ndona mandathi ngendia ngari ya ngo ndendagia ciringi 300 na ikari riria tutire na digiri itu ikari ni ria gukombora digiri ni ya gukombora ngo ni cia ciringi 300 koguo waheaga mwene digiri ciringi 100 ugatigwo na ciringi 200 ngeikara hali iyo ririkana brother yakwa Kamiti brother ya muthuri wakwa ri agiuka akihurira thimu akinjira ni ndiraiguire muru wa nyukwa ni anyitirwo na tondu ndire ndathie kumuona ni ngucaria muthenya njuke nguoe tuthie tukamuone ni ngikena tondu ni ngutwarwo kone brother yakwa jera brother ya muthuri wakwa na agiuka ena ngari oka ngiariria ndiari nguo njega kana iratu ndaheirwo nguo ni mutumia uria taunaga ngo nake akihe nguo akihe kamuthuru na gafurausi we ni atumithagia ni aguraga matirio agatumithia gathuti na akihe turatu twari tupe ni tusiripa brother ya muthuri agiuka ari na ngari akinjoya twathie Kamiti prison twathi komiti brother yakwa niwe uratwarithia ngari niwe uramenya Kamiti ya no ndandwarire Kamiti direct andwarire nyumba kai akinjira ndigwithambite ndakurehe guku nigetha ndithambe tondu no uria ngumite wira-ini ndirathiete wira-ini ira koguo ingira wikare haha nyumba no njugire yari bed sitter tondu urire wari haha
bafu yari haria na na gite kiari haha na hari uguo niho harugagirwo. Okay. Uguo ru muingira wakora nyumba ni bed sitter. Na ni ndiwe kana ni gwake. Ndahikanitie. Ni ari na mutumia. Niwe wari mukuru kwi brother yaku kana? Niwe wari mukuru. Aingirire bafu agithamba. Ni ndiciritie ethamba ekire nguo. Ajoirie akindu arorire. Okire atari nguo. Okire atari nguo. Ngai. Kare maundu mariku uragerera? Okire atari nguo. Akijira ndukamake. Riu arikia nani. Ni njui brother yakwa ni kindu kiuru. Na ndukamake ni ndiguteithagia. Kai kando makona ngoma. Ndiguteithagia na kumanagia na wendo ndukanjira. No nake ndukumuthitanga? Ndikumuthitanga. Na ndukwira muthuri? Na ndikwira muthuri tutiaragia onake atua guthie nanie ngwirire anyitaga kangucia. Ndarega kahura. Koguo ni undu wa gwithema kuhurwo. Na ni twa separatete ndari karumu gaka nake gaka tondu nyumba iria twaikaraga ndiaturikanĩtie murango yari murango kando na kando. Koguo iyo niyo hari iria ni ndaikaraga nayo. Akicoka akigira withambe oya maĩ wihure. Ni ndehurire. Akinjikira ngari akindwara nginya Kamiti. Twathie kuona brother yakwa. Tugithi tukiona brother yakwa. Na ndathie ndona brother yakwa Kamiti. Tugigikenanira no nie ndire na gikeno. Ngarira no ndaramenya kiria kirandiria we areciria ndirarira tondu ni ndathie Kamiti. Ndirarira tondu ejera. No ndirarira tondu ndukanitie maundu meri. Ndire kindu ndamwirire. No ndathie kumuona ni aheire mbeca. Brother yaku? Aruta ku? Aheire mbeca akihe ciringi 1,000 na 500. Ahe ciringi 1,000 na 500 ri. Ni twacokire tukiinuka. Gicoka hari-ini yakwa. Oya kuna ngo na dinera muthuri ni ndipirwo na ndire kindu ndeka. No guikara ndaikara o ngiugaga Ngai ni undeithie tondu ni muci undikenjerwo mbui. Baba ngwenda tu nginyie miaka iria mundu akinyagia agatwika mundu mugima. Tondu muci undigaikara. Icio nicio ciugo iria ndaugaga thiini wakwa. Gicoka hari yakwa. No mutino muru ri. Ahe mbeca ni ndambirie kuruga ucuru iria ndaheirwo ni brother yakwa ejera. Ngioka ngiambia kuruga ucuru. Ngenderia andu makaga bara. Na ndina kana gakwa gakeri karia ndaciarite kanini. Mutino muru ndi harakati-ini ya kurugira andu ucuru na ndina mwana no turagiana na mwana. Ndathire ngigurira mwana iyembe tondu ni ariraga. Ndamugurira iyembe ndiamuthigiire iyembe. Ni guthambia ndathambirie iyembe. Ngiritinia nginengera mwana iyembe na ikoro. Ndanengera mwana iyembe na ikoro ngicoka riko ngithi na mbere na kuhariria ucuru na cabaci iria ndendagiria andu aria mathondekaga bara. No ona itarugite ucuru ngigwa mwana arira rimwe tondu ndamutinirie iyembe uguo na ikoro ngimuikaria thi na ngimunengera. No mutino muru mwana ri arumire ndiamenyire niki giathi na mbere no ni ndaneire mwana iyembe. Mwana uri agitwika ina koma akirigwo mwana akirigoya ngitigo ucuru riko ngioya mwana ngianjia gucaria kuria ngutengeria mwana. Ngimutwara thibitari ya mbere ngitumwo thibitari ya keri
ndatumwo thibitari ya keri ngiaga mbeca ngithie thibitari ya gatatu ndekorire ndi Mbagathi kuma Gikambura nginya Mbagathi ndaingira Mbagathi kwari thaa thita cia utuku makirora mwana makinduma Kenyatta maduma Kenyatta githi ngioerwo mwana emergency ndoerwo mwana emergency agitwarwo wodi na atwarirwo theater ngikara Kenyatta mwana ni atwarirwo theater jetereire mwana andu magoka thutha wakwa ciana ciao ikoyo igatwarwo theater cigekwo operation na igacokio mwana wakwa ndacokaga thikũ igithira ya mbere thikũ igithira ya keri thikũ igithira ya gatatu thikũ ya kana niguo ndareheirwo mwana no thikũ ya keri na ya gatatu ni ndagiyaga ndagitari ngamoria eha mwana wakwa makanjira mwana waku ndari arokira ngamoria ciana ici irarehwo thutha wa kwari na igokira ri na makaheo rutho na makainuka ri kai mwana wakwa akometio niki kamutanginjira mwana ni akwite makanjira mwana waku ti mukuo no mwana waku ndari arokira ngakiyumiriria ni nderwo ndakiri arokira thikũ ya kana ni ndareheirwo mwana na ngireherwo pieces cia maembe ciohetwo na tissue ngirwo nuona indo iria mwana waku cira ararite iembe riria ndaheire mwana atanatanuka ndiuriekire cigithie muberethi tu piece turi atanukire na ikoro tugithie miberethi-ini yake ya riera koguo hau niho mwana erigeirwo ngicoka ni ndacokio wodi no mwana ni oka wega ni ndareherwo mwana na ndareherwo takataka iria rutirwo maniuru miberethi-ini ya riera kuri ari gwikwo operation no the same way gutiri mundu wafuata tiga o mutumia uria taunaga nake ngu ucio niwe wokire gwika atia kundora Kenyatta agiuka agikora ni ndiraheirwo rutha no ndire mundu unginduta thibitari no ngeririkana ono ngorwo brother ya muthuri wakwa ni aranire pireri aranjirire ni ari ndeithagia ngioya thimu ngimuhurira ngimwira ndi thibitari mwana ni arari theater na ni tuhetwo rutha tutire mbia cia kuma thibitari anjuririe kamuikaraga atia na murume guo ngimwiria ithi wendia kwirire brother yaku ndatuteithagia ithi ndiakwirire uria hana ithi ndiakwirire ona irio ndatuheaga ni atigire kuma riria mami akuire agitiga mwana ithi we ndui maundu maria ngeragira kwanyu akinjira ni mwikariei ongorwo mutire hotaga gwibanga mwena murume guo ri mutigacoke kuhurira thimu ngirira ndarira ri mutumia uria twainaga nake nguri niwe wokire auka ngimwira ni hetwo rutha na ndire mbeca cia kuinuka anjirire reke nguonie agicoka itura agithi kuri andu aria mathondekaga bara agithi akimera mutumia uria mwendagirio cururi thibitari na ni aremetwo ni kuma ndari andu ao mami wao arakoretwo akua mieri mithiru na muthuri wake ndamurumbuyagia makihotha mahothire ciringi 4,000 na thibitari ndendagwo ciringi 9,000 mutumia agicoka thiko ya keri acoka thiko ya keri kwi hwaini muthenya niguo kite ndingimenya ingiuga wodi ndingimenya ari acio mari ndingiuga kana mari social worker kana mari magoka makauga mundu wi thibitari na ni aremetwo ni gukiria biro athie credit office nie mutumia ucio agiuka
ngimwira ni tukwiritwo mundu wi thibitari na ni aremwo ni gukiria bill tuthi credit office mundu athie na kiria kinini nakio twathire tugithi tukirwo twandike marua tuge twaima thibitari uria tuguthi kuriha mbeca icio ni tukiandika marua ngiuga ndauma thibitari ni ni nguthie thukumi ngirie bill iriku iyo ngiandika marua ngineana ngirinya iria mutumia uyu okite nacio ngiuma thibitari no ririkana miario iria brother yake anjariirie ndamucokeirie ngimwira thibitari ni nguma no maundu maria ngereire ni kugana mukaganaga kwanyu muru wanyu kwa niari na mutumia na ciana igiri Juma Kenyatta kiinuka ngithie ngirara ndanjariirie akindoro uguo ngicoka kanyumba karia twakomaga na brother yakwa karia gatigirwo ni mami na kana gakwa karia kari ka mbere muthenya uyu ungi ni kuri andu mokire kuhe pore na aria maroka kuhe pore matiaheire mbeca ati mbeca nyingi singihota kunduta haha si ndware kundu kuraihu maheire mbia ta ciringi 2,000 koguo ngiririkana ni ndirerire muru wa nyina ni kuga mukaugaga muru wa nyukwa ni ari na mutumia na ciana 2 ngiuma thibitari njui kuu ndingirara no ni ndararire muthenya ucio tondu ndainukire utuku no muthenya uyu ungi ni ndohire indo ngithi ngikombora kanyumba kari ka mabati hatiari haraihu na haria riu muthuri wakwa akomborete kanyumba-ini kau ka mabati ndakua brother yakwa na ndakua ciana ciakwa cigiri hindo kana gaka gakwa kanini ni ka mieri 7 ngithie ngiambia kwĩikaria no ni gwakinyaga hwaini o hindi ndahagira ngima na ni kurimia nimirie na mwana muthuri uria ni taikaraga acuthiriirie hagire ngima na broti o twaikaraga gaburoti kau kari ka mabati bado gakitwo kariko ka makonia hauja na twaikaraga turi andu 3 thiini wa kaburoti kau koguo twetanagirira ithuothe twarugaga na ngũ twetanagirira mundu umwe arikie kuruga nigetha ucio ngi aruge nie ni ndambagirira kuruga tene koguo kindu thinasara themwe ni ndambagirira kuruga tene o hindi ndahagira irio muthuri ucio ni okaga na nita handu aikaraga acuthiriirie nduika ni rugiri-ini tondu o hindi ndaitirira mutu na ti mutu kilo 2 ni mutu kilo 1 ndajia gukoroga ngima okaga kamigutha iteke kai mutikuria ciana itikuria brother yakwa gutire yani gwakwa riu irio gutire ugitweka ni mutugo na gutire mundu ngwira gutire mundu witu nguthie ngere ndugithio thitange auga gasifu ndari kundu angimutwara na wageretie akaga kumutwara kundu ngamwandikithiri marua na agetwo na ndangithie agetwo na ndangithie ajuragia uranjitira sifu ni gwake gwaka kana ni gwaku ni sifu gutire kundu angindwara ndangithie koguo gutire hindi sira wa gwake kana witu nake waciragwo ona kana ni athuri ona kana niki na ndukariganirwo kahinda kari riu mami atakwite ndaima gwake ni ndageragia kuma no athiaga kwi mami magoka na gikari kia ndigiri na ndigiri makoya indo magekira ndigiri-ini makoya mwami akoya mwana agaikia ng'ong'o agacoka mundurume akanyita ndarega guthie ekungururia koguo ndigwitikira gukururio koguo ni nguthie nyende kana ndiende iyo niyo riu yari hari iria riu mami muoyo
uguo niguo riu gwathiaga riu haha riu mami ndariho mami ndariho koguo gutire mundu ukunjokia gwake no nie mwenyewe nduire matua njoke koguo riu okaga gaita ngima na ndionaga irio igiri cia kuhe ciana tigo ngima na nyeni ringi ona nduire mugunda kuria ringi nyuma kurimia tondu riu ucuru ni ndatigire kuruga ndaima wodi na mwana ndiacokire ucuru-ini ndiacokire ucuru-ini koguo ndacokire marimia-ini na ngu bado turi ona mutumia uyu twainaga nake ngu na ngikinya handu nie ngikinya muico ririkana gutire mundu ngwira na andu a baba ona matire kuraihu no ni maikarite methemanite muno na gwitu tondu ni uririkane mami acoka gwitu ni amathitangire na magikara kuraihu muno na gwitu ru ono ngiathire matwarire onao mathina matiatindagirira na ni moi kiria kirwagirwo gwitu koguo hari yakwa matiamitindagirira hari itu na wathi wa mahe ohoro tariu ongoro ni sister ya baba ndakuite no na tutiikaraga makinya maraihu hau riu ndakomborete haria toikaraga na muthuri wakwa haria ndauma kwa muthuri wakwa ndokire guikara na haria tata ikaraga gutiari kuraihu hari o itura no matiatindagirira ona ndathi ndera tata maundu maria ngeragira ari mukurinu ari na kiremba ari muhoi aturagia maru akarira akiaragia kuhoya akauga riu ciana cia muru wa maito cigeragira maundu marito akari oguo wona uria araria kona uyu ni ndarandeithia nkamwira tata nini ndathie ukoima ugathie riu tata hau kianda kuria ndathama kwi haria ndoka haha hari bara inya riu kuma bara ya haria ndaikaraga haria tata ikaraga na haria ndaikaraga mari macamanirio-ini ma njira ciari bara ithatu cie bara ithatu ni ndakinyire muico ngira mutumia uyu twaunaga ngo nake ni ngwita ta mami ngwita ta mami na niguo ni kwita ndeitaga mutumia ucio akinyumiriria akinjuria ni undu wa mundu ati tondu ari atumia don't care ati tondu mundu ni arokaga guitira ngima umuthi nguka njikare gwaku okay te ngima guteithie tumuhure gwaku ndagacoka ucio niguo teithio ria mutumia ucio ndeithirie na niguo guthi uguo ndikuga ndandeithirie niguo mwekire niguo twekire agioka agikara gwakwa agieterera muthuri oke uria okaga agioka agita ngima uria itaga ngimwira tareke ngwire umuthi ni umuthi na ngima waita ya muico ndugaita ngima yakwa ringi hindi riu ni ndeihuria uyu eguku nyumba ni araigua na ndiraria nyaniriire koguo ni araigua hakiri uria ndebangite gwika ni ndari na banga uria twaunaga naguo ngu ngimwira umuthi ni umuthi ngima yakwa ndugaita ringi uria urakua ni akue umwe njera umwe mosari ndaingira nyumba kuoya banga mutumia uyu wari nyumba uyu wandeithagia akingiria kuhuthira banga ngihuthira ruku bare kiambaniririo ririkana ni mundu rume turarwa nake no nywe murieri mutumia uyu ona ndaramuhura anjira ndimuhure umuhure ware mwo guteithie koguo mutumia uyu
ari wa guteithura ahanaga ni guteithura arateithura no ti guteithura ni kunyita aranyita mundurume muthuri wa uyu wari wakwa ngahura ngagutha ni ukugutha biu ni ngugutha na ndiragutha mutwe ndugukiuraga mundu ndegukua ndirikana ni macemanirio-ini ma njira riu ni tumire nja ya broti tondu mwene broti nake aikaraga hau ayoka akiuga umai muguthi mukoraganire bara bara ri urutai bara gwakwa umai bara riu twathie bara macemanirio-ini ma njira riu ahituki maumaga na guku magoka makarugama makerorera uri ongi akaimana guka na mundurume uyu ni arahura bado ti ati arangutha ngirite ni ndonaga chance ya kumugutha tondu riu uyu amwiraga asa tiga haro wa sege tiga kurwa akahana taramunyita ngeka atia no ni ndingimenya muthenya ucio ndarutire kuhinya tondu ni anguthaga head na ndingigwa ririkana ni ndakwira gwa tata gutiari kuraihu kwina tata na kwina cousins yakwa na kwina ciana cia cousins yakwa na kwina mwana umwe wa cousin yakwa twaikaraga nake broti twahurire muthuri ucio gwi Saturday na Sunday ni ndarokaga kuria group twarutaga ndaingirite group iyo yari ya cousins no ni ndiingirite ndi cousins tondu cousins yakwa ni akuru riu koguo na nie ndi munini ciana ciao nicio ciari ciarika riakwa ciana ciao ciarika riakwa riria kwari na kamucemanio ka nyumba koguo nie ndenjiungire na cousins tondu ni warika riakwa tondu na manjiraga ithuĩ tũtingĩgwĩta tati tũgwĩte tata na nĩ tũiganaine tũtingĩgwĩta tũngĩingĩra kamucemanio-inĩ kau no kũringana na hali yakwa ndiarĩ mbeca nao nĩ makoragwo na mbeca niĩ nĩ ndaremagĩrĩrwo kũruta wega mucemanio-inĩ kau karĩ ka nyũmba na nĩ ndagaga mbeca ngatĩrĩria na ndatĩrĩria kũruta mbeca kwĩna faini ndatĩra mucemanio kwĩna faini kaundu gothe karĩ na faini gugikinya ni ndaheagwo mbeca icio ndi wa mwisho na ndaheagwo Sunday ndũrukariganirwo ni turahurite muthuri hwai koguo nie ndire na roho mwega na ndukariganirwo ndi na spirit iria ya kuga ni ngwĩita na ni ngwĩita na gutiri mundu riu kuringana riu na ha gutiri mundu twahanaga katuraiguana tukiruta mucemanio no mbeca ciakwa cousin yakwa agiciruta kiuga rina no wacerithĩirie mbeca rina no okirio cereirwo rina no watĩrire akinengera mbeca maina arutanĩtie akarutania aranengera mbeca hatiri tugicokanĩria twĩ group-inĩ ngĩmwĩra angekorwo niĩ ngũtũrĩra thĩna ithe ndũrĩ wa mbarĩ citũ ngũtũrĩra thĩna no nawe ũgũtũrĩra thĩna agĩikara no horo niĩ ngĩnina na akiumagaria cousin ciake niĩ ndiamaimagaririe tondũ ndarĩ mũrakaru na ndiarĩ na thayũ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ Sunday ĩyo cousin ĩyo yakwa ririkana ngwĩrire tũikaraga gaburoti gaka tũrĩ atatũ koguo ũmwe nĩ cousin yakwa mutumia ucio riu ndauga ni cousin yakwa no ũyũ ũngĩ riu aimĩte kwa muthuri wake agacoka kwao gũtiarĩ kũraihu kwarĩ o neighbor na hau buroti twaikaraga niwe warĩ wa gatatũ ririkana tũrugagira ona gaburoti gaka tũrugagĩra nja na ngũ na kariko ka makunia nĩ gagwetanĩrĩra riu niĩ nĩ muthenya ũcio nĩ ndacereirwo nĩ kũruga tene koguo mutumia ũcio niwe wambĩrĩire kũruga muthuri ndagoka guita kiria riu no igua turamuhurite Saturday twamuhurite gwi Saturday riu ni Sunday ni muthenya uyu ungi mutumia ucio niwe warugire mbere yakwa nie ndimuikaritie kariko turakiriria irio ciake ciume riko na nie njoke riko na mutumia uria
kazini yakwa twatindite nake mucemanio akagaya mbeca ciakwa agaciruta no kirio cereirwo muthenya rina ndo arutire ndosho akanengera mbeca hatiri iria riu ni ndarutirwo ni ari na marakara to no igwa ni twacongoiranite no ni wa family niguo riu mwena wa baba ni waigwa ni mwana wa kazini yakwa na akiuma kumagaria kazini ciake iria twakire nacio mucemanio tumite twathondekete tari family gathering ya cousins no ni ngauga ndiabatie gukorwo hau ndari hau kuringana ndari munini cousins ciakwa iria tungiathondekete mucemanio ucio wa nyumba nacio ni akuru cousins ciakwa ni andu akuru riu ciana ciao nicio tuli arika koguo riu ni ndathie mucemanio ni wa family ndathiaga kuri aya riu tuli arika mangianjetire tata tukiruga uyu ndaikarite arikia kuruga anyitite muhuhi wa mwaki muturiru au ha mwaki uyu akiuma nako cousin yako ayoka akiuga muikarite haha ninie muraririra ukai na guku uyu niwe wari haha mbere na ni akindite PC koguo anyitire mutumia ucio akimunyita PC akimukururia akimuruta riko gaka na ni ngiuma ngirugama mutumia ucio akururio ndarekirie muturiru agururirio PC to ni anyitwa kururio ugu nacio akuete muturiru koguo arugama ahutherire muturiru kuhura uyu kazini yakwa kazini yakwa ni ndahuro kwa oti hau kianda ai brother ciake igiuka mami wa wagiuka na niwe na baba wa wagiuka na niwe kana nicio kazini ciakwa ici riu ciroka magiuka woi anyitite mutwe ni ahurwo no ndarauga ndaguthwo ni uyu ndara different no hasira ciake ona gugithio uguo ri shaimite haria gikundi-ini gike twathondekete hasira ciake ciari kuri nie nie ndiaguthire kazini yakwa kana mwana ucio wabati kunjita tata kana mwana ucio wa kazini yakwa ona itata ndiamuguthire no tukinina ithaa rimwe buroti ni kwari thigari toka tukiuma tugikirwo fingu tugitwarwo borithi twatwarwo borithi hatiari itheru hatiri itheru riariho turi eri mutumia uyu ririkana ni neighbor ona andu ciana ciake ni ciatengerire cigitagu kawao cigita riu andu ao nao magiuka nie ndetau atire makimukinyira agikinya borithi makiruta mbeca borithi ndararire koguo akinyirio borithi akirumirirwo ni andu ao na agicoka o utuko ucio magicoka nake ndararire ona cero akiinuka nie ngitigwo cero ngandikirwo thitango ya kumuhura riu ona ndinanyitithio ni muthuri ndanyitithio ni kazi ni mundu ni mwana uria fati kunjeta tata niwe wanyitithia ndire wa kunduta ngeikara cero ndatwarwo igoti-ini ngithomerwo thitango ndathomerwo thitango ngirega tondi akimuhurite na ni wiri wa mande mbere ya Ngai ndiamuhurire ndiamuhurite ona ruhi ndiamwihuteirie no ni ndathire Rang'ata ni ndathire Rang'ata what ndathire Rang'ata tondu ndiari na mundu wa kunginyira na andu aria mangianginyirire nio marauga ni ndamahura na ndiamahurite ngithie Rang'ata ndakinya Rang'ata ngitwarwo sitawati riu
nyumba cia kuiria cigikaragwo ni afungwa rumande gitwarwo rumande ngiheo thiku 14 cia gucokio igotini no dakinyo ku derirwo dakinya njera ku rumande ni da ngirwo ndutengwa iria ndari nacio ngiheo nguo ngimo nguo ina miraini ngiharukia ngitwarwo ni muthigari madamu akenyingeria kuri afungwa ari ange anyingeria kuri afungwa ari angiri ngikinya ngikora afungwa ari ange meku ari amerumande na ni ndatukanio nao makinjira ni woka wetagwo atia ngimera uri ajitagwo ngiorio makinjuria warehwo guku ni gwika atia ngimera ni kuigirirwo teigirirwo ni ukarira no kauga ni kuigirirwo ko tangitwira ni uramuhurire uramuraga guku ri twendaga mundu uraganite igira maranungira oguo na maniuru mao na guku uguo waigira ni ugutunungirira tabothie withambe ngaigira ngethamba bafuirio ku magacoka makoima ngauma bafu hedio marajira ngethambe makanjira uguo ranunga ri urona ni ona thero yo rahingiritwo no urari na arume ru ithue ni ithua arume aguko withambe uke karigwo ni atia marajira ni ndirethamba no ndarigwo ni arume aguko na njira iriku ndiramenya ngethamba ngoka matirisi iria ndonirio ndiari na mundu wari matirisi niyo tigo riu no ni ndaneyo na ndaneyo ndiika koguo matirisi o ndethamba ni ndathire matirisi ni iria ndahetwo ngeikara thi ngiambia riu kurira ni ndirarira tondu ni ndagerio rumande na ni cira nyandikirwo na ndiui gukarika atia kirumu kiu kiari kiraihu uguo koguo aria makomete muico uria matirisi cia uci muico uria no ni eri maikarite mari igana mari eri ni magire na ni atumia ni magire tondu ni manduire mutumia wao makinjira guku ni ithua arume aguku no wira uri arume marutagira atumia wakiro kahurwo riu we ukubindwo uge ni uwi makanjira ta urute tatuonie nie ngari gwatiriri arume marutagira atumia wira uri arume marutagira atumia ri na hindio maranjira hadharani uri ari wira ucio kirutagwo ithe ndui ni uwi magakinyonia uria tukuruta wira ucio ni twarutire ni ukuruta ona utekwenda urarega wiku ndungihota kurega maundu mothe ni witikire ni urahurwo thigari giuka cia njera kumbe ni gutaranagwo ni ndiui ni gutaranagwo madamu akiingira magitengera makiara ruhari ni ngitigwo ni ndiui koterito nitakiui na ndire na thayo tondu wira uria ndutirwo guku ndire na gikeno ona ndire mundu uranjira ni gwikagwo guo kana uria guthiaga koguo madamu oka ni ndia kafire he kanyamu mokaga nako kado musurio wa ndo wa plastic no utamburukitio ukarungara wega piu maigira waga gukaba niguo megukuhura naguo no menye uheirwo gakuo guo gutire kindu kingi wina kio thiini urahurwo
kanyamu kau na keruo pio. Kwa nini hujakaba? Kwa nini hujakaba? Kaba haraka. Niĩ ngĩkabithio nĩ ngĩgĩka ũrĩa ndonete andũ arĩa angĩ mekĩte maturĩtie maru tũgĩtarwo akĩoya akĩandĩka akiuma auma ngĩgĩcoka hali yakwa ya kawaida mwahũthĩrana ũthiĩ bafu wĩthambe waga gwĩthamba nĩ ũkũhũrwo na arĩa rĩu marakũhũthĩra ũmenye arĩa nĩ erĩ koguo niĩ ndarĩ ndĩnyika koguo arĩa marĩ erĩ no marĩtigana umwaga akauma agoka matiresi-inĩ yakwa aya agagĩũka tũgagĩkoria magĩkaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũcio ũngĩ nĩwe ũgũka rĩu marenda nĩ mũgũthiũrũrũkana na no nginya wĩke ũrĩa marenda na no nginya makene rĩu we nĩ wonania nĩ ũrakena tondũ ongorwo ndũrakenerera ũndũ ũcio wanakupiga nĩ ũrahũrwo niĩ nĩ ndagĩire na thĩna ndĩ kũu tondũ ona irio iria twarĩaga kũu twarĩaga rũnyeni rũmwe na thubu na ngima njirũci na tihĩu na twaheagĩrwo gathani kanyamũ karĩ ka raundi ũguo gagacomoka na thĩ no nĩ gacuma kana gaibati na rĩrĩa mũte na rũnyeni thũthũkũma ũrĩa rũtuirwo mũgũnda nginya rwĩna kĩgunyũ exactly nĩ ũrona ũrĩa rĩu nyeni ĩyo yũmbagĩrĩrwo nĩ igunyũ wĩ mũgũnda kanome nĩguo mũraheo na thubu rũnyeni rũmwe na thubu na ngima ya gĩthĩi na tihĩu nĩ njĩthĩ niĩ nĩ ndagĩire na thĩna wa protein ndagĩa na thĩna wa protein mũndũ athiĩ auga nĩ mũrwaru ndethũĩte mwĩrĩ wothe ũkaihũra thundo na ndũngĩcenjerio irio nĩ ũrĩe mboco na tithure o ũrĩa mahiga mboca takataka wacio nĩcio mũraheo ngai ũraheo piritoni wathi wona nĩ ũrĩa ũrwarĩte ũrĩa wĩthũĩte ũraheo piritoni no gũikara kũu ngai nĩ andeithirie thikũ cia gũcokio igoti-inĩ gwĩtĩka cigĩkinya ngĩcokio igoti-inĩ ndacokio igoti-inĩ nĩguo ndathire ngĩthomerwo thitango ngĩcokio thikũ ingĩ rũmande ndacokio thikũ ingĩ rũmande ndaikio na hau cero ngĩcokio na kũu abungwa maikagio no bahati ya ngai kana mũnyaka mwega wa ngai he kazini yakwa ũngĩ ũrĩa rĩu watigĩtwo hĩndĩ ĩno twatigĩtwo nĩ mami gwĩ baba atũrere akĩmenya nĩ ndanyitirwo ndathomerwo ndarũgamio igoti-inĩ ndacokio ndonire thigari ciahingũra mũrango cikĩtana marĩtwa makwa cikĩnjĩka ũguo ikĩnjĩra nyume ngiuma ndauma nĩguo ndarigirwo atĩrĩrĩ ndahingũrirwo atĩa na ndiuma hingũrirwo nĩ gũcokio ndacokio thikũ ingĩ ndarora ngĩona kazini yakwa ũrĩa baba tũtigĩire atũrere ngĩthiĩ ngĩmũgeithia akĩnjĩra nini ndakũruta ndakwĩgĩra kasbiru ya 20 akĩndehera tigiti tũkĩinũka twainũka ngĩthiĩ ngĩkora ciana ciakwa o kũu nyũmba ĩyo ya kazini yakwa tondũ nĩ kwarĩ na tata ndakuĩte nĩoire brother yakwa na akĩoya rĩu twana twakwa twerĩ tũikaraga rĩu maikaraga nao no he ciugo anjĩrire tata ndainũkio ndarutwo rĩu njera nĩ kazini yakwa akiuga kũngĩkinya mwana wa mũrũ wa maitũ ndakona thayũ ũmũnyitithĩtie ciana ciake cikorũraga itũra
na nĩguo mwĩrutĩri wĩra onawe ciana ciaku ciũrũrage ucio nĩcio ciugo iria tata augire mũthenya ũrĩa wararirio wa gũthiĩ gũcoka igoti-inĩ ũgĩkinya tũgĩcoka igoti-inĩ rĩu twacoka igoti-inĩ ũyũ wathitangĩte nani na cousin yakwa ũyũ wanjigĩire bodi cousin ũyũ wanyitithĩtie akĩrũgama mwena wa thitango akiuga nĩ a withdraw case jaji akĩmũria wa withdraw case nĩkĩ na waugire nĩ wahũrwo akĩra jaji da withdraw case tondũ nĩ wa family nĩ tũraiguithanirie gĩ family akĩnina cira anina cira tũgĩkĩinũka no horo gĩthira no ndigũkwĩra nĩ ndacokire gũkinyithia kũgũrũ gwakwa kwa mbari cia baba ndiacokire tondũ nĩ ndagereire maũndũ macio rĩu magũtwarwo Rang'ata through family rĩu ningĩ ya baba matiandindagĩrĩra ona hau gabere kũringana na mbara iria makĩrũaga na mami na no ndathire rũmande tu nĩ ũndũ wao niĩ ngiuga kwa baba ona kuo ona niĩ ona kwĩ hakuhĩ ngũtũra ndĩgũikarĩte kũraihu ngiuma hau ririkana brother yakwa arĩ kamĩtĩ na nĩohetwo na nĩ atuire kĩoho nyaumire kamĩtĩ agĩũka hĩndĩ ĩyo brother yakwa ũrĩa ndatigĩirwo nĩ arĩkia class 8 koguo oka mwaka ũrĩa warĩ wa kũgimaria mwanake ũrĩa mami atigĩte koguo nĩoka rĩu nĩ twambia gũteithania na nĩ wega mũno piũ kwĩ Ngai tondũ nĩ ndakenire tondũ nĩ ndona mũrũ wa maitũ na nĩ acoka agĩũka oka nĩ atũmire nyume gaburoti kau tondũ okire mũciĩ akĩnjĩra thiĩ ngaikarage itũũra rĩa gwitũ na ngĩthiĩ gũikaraga itũũra rĩa gwitũ na kwarĩ hakuhĩ na mũciĩ koguo anjokia moko-inĩ ma brother iria ciakwa na ciatũire cihũraga na ciokaga ciatũire ciokaga kũhũrĩra nginya gwakwa koguo anjĩra ndũgatinde ũkĩmaka mathĩna macio mothe rĩu wanyona arĩ nĩ mathiru no ndũkariganĩrwo onake mwana twahũragwo nake koguo no ngorwo nĩ aima njera oka moko-inĩ ma thũ na oka rĩu twagĩteithania twagimaria mwanake mwanake neka kĩgerio nĩ ahĩtũkĩte mwanake netwo cukuru njega tondũ etĩtwo Musa Gĩtaũ netwo cukuru njega onire etagwo atĩa nĩonire mũndũ wa kũmũthomithia tondũ marks ciake ciarĩ njega nĩ akinyagia 300 280 350 gũthiĩ na igũrũ koguo nĩonire mũndũ wa kũmũthomithia na ũteithio wa mwanake ũcio witũ aingĩra form 1 aingĩrire kũrĩa etĩtwo tondũ cukuru ũyũ nĩwe etĩtwo twaũgĩraga Rĩmuru na kũrĩa gwĩtagwo Gabuku nĩkuo twagi kanitha-inĩ ndingĩririkana warĩ kanitha ndiũĩ kana warĩ wa ACK kana warĩ Anglican ndingĩririkana warĩ kanitha ũrĩkũ nĩkuo twathiaga tũkagĩra ũteithio wake wa kũmũthomithia na hĩndĩ ĩyo twathiaga brother yakwa arĩ mwega na aima njera okire mũciĩ na akĩiga wĩra wa kũruga mandathi marĩa araraga akandĩte mũtu na harĩ ũguo mũico wa mũgũnda witũ yarĩ bara koguo athire agĩaka kabanda ka mandathi hau ũguo hakuhĩ na bara na aikaikara akĩrugaga mandathi nĩ hacokire hagĩũka mwanake ndĩmwĩte mwanake ũrĩa itoĩ we kũrĩa marutanĩte na mũndũ ũcio na mwanake ũcio ũrĩa nake wokire agĩkombora nyũmba broti ĩrĩa niĩ ndaikaraga
itura riu ku hakuhi na gwitu koguo ni mambia kuruga mandathi maria igana andu a itura magiraga mandathi hau na hindi iria magiraga mandathi hau ni kwari kwega muno tondu akiendia mandathi mathina maingi gutiari tondu onogoro no ndathiaga na mbere na kunango tondu na mbeca cia guthomi cia gugimaria mwana no ngundendirie gikorwo ni ndacokaniririe ngo ibuti rimwe tondu twathiaga mutitu kuiya ngo thaa 8 cia utuku tugathie thaa 8 cia utuku tugathukia miti twatemaga miti brugam tugatinagia pieces tugakua tugathija tugabanga ibuti twabanga ibuti o Saturday kwi andu mokaga makagura ibuti riu ria ngo wakorwo wihuritie magakugurira wakorwo ukinyitie kanuthu magakugurira wakorwo ni gakuota magakugurira riu nie ni nderutanirie to ndamenyaga ni ndiragimaria mwana ngaihuria ibuti ndaihuria ibuti mayoka makingurira tukigimaria mwana na mandathi brother akwa no arakiruga tucokeru ha mandathi ni akire gakiubu wito musiru brother yakwa ni akire gakiubu to ni endirie mandathi na makimuhe mbeca no twi harakati-ini iyo ya kwendia mandathi auma njera okire muhunjia akigira kanitha wari hau niwe waharagiria mbere haria kigongona-ini akohithania macini agekira nyimbo cia kigoco akiuma njera ari na nyimbo ciake ni ainagira andu ari yani akiuma njera ari mundu mwega muno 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 na makiruga mandathi mundu uyu maruga nake mandathi augaga ni etagwo agathie kuhariria kuruga cabaci kundu kwina mohiki kwina kiria kingi na toikaraga nake riu broti imwe uthuri we aikaraga nyumba ciaroretie murango na guku mbere cikagayanirio ha gatagati yakwa yaroretie murango na guku mwena wa na thutha koguo twanyitanagira ha gatagati na ni hagayanitio na mabati na ni anjiraga athie gwakinya hwai ni anjiraga hena handu athie kuruga cabaci hagithi hwai ni umweri kwe utukuri guku uguo ru twagayanite na mabati ni ndaiguaga uria kurathie hwai ni umwe akinjira ni arathi kuruga cabaci na agithi kuruga cabaci athie kuruga cabaci ri agicoka utuku ngigua ni acoka utuku kindu thaa 8 ngigua mundu ucio marugaga na brother yakwa mandathi ni oka na ni ahingura gwake na ni aingira no ni aracaya brother ucio marugaga murata ucio marugaga nake mandathi ni aracaya okay nie na ndimutindirire na ndaririe mwena wa gwake ndaririe na nie ndiamutindirire muthenya uyu ngigugikia rucini brother yakwa akihurira thimo akinjita akinjira anengerire gabuyu ga cai karia kanini na mandathi akinjira tathie kwa ng'ania uthio murore ngimuria niki kari ki akinjira thio murore no ri ukukora hana ri ndukarie umutwarire cai na ndukarie nie ngioya cai na ngioya mandathi ngitwarira mundu ucio ndathie ndakorire mundu ucio ni mutemange ciara ni mutemange moko ni mutemange ni muthesa ni yani ona moko make ndangienyitire ona gikombe ona mandathi maria ndane undu mutwarire ndangenyita arie koguo brother yakwa akihe wira muritu na ni anjirire ndikarie uri okumukora ndukarie nie ndiaririe ndaga kwaria gicoka akinjuria ni wa mukora akinjuria ni anyua cai ngimwira atarakihota kunyita gikombe akinjira ndukimuhorerie cai umuhe nie ngimuhoreria cai na ngimuhe ndamurumagia indathita mwana no ririkana wira uyu ndirarutithio ni brother yakwa magicoka ni ahonire
ndiemuria niki akinjira ehe ndirahurirwo ni mikora yuma kuruga safaci kuria ndirathiete kuruga safaci ndirahurirwo ni mikora okay reke ngwire haya agigiikara na hali yake agithie thibitari agithondekwa ironda iria ciatumagwo igitumwo na iria cio na akihona ahona tugiikara tugiikara mucie ni kwari digiri tondu na brother ciakwa ici mami ahikite nacio ciatuaga miti mutugo riu wako gwitu ni kutua boru mutitu wanyitwa ni hali yaku waga kunyitwa ni wateithika o uguo riu twaunaga ngo riu ni kwari na digiri na ikarire a digiri brother yakwa njeta ningi rucini rumwe akinjira toka ningi ngithie ngimukora araruga mandathi aragaragaria mandathi gwakinjira ta ndeithia kuruga hau ngimuteithia kuruga ndamuteithia kuruga kiona undu areka akeyumiriria agatiga akinjira toka ugaragarie kiuka ngigaragaria ngimuria niki akinjira heruo ndiraigua haha ngimuria rwaki weruga mandathi no muthiri ndirona tare we uguthie guthiurukia mandathi mariku tondu marugaga makenderia andu aitura mandathi mamwe na mamwe magathiurukia o mari eri matukaini ngiruga mandathi kipaka agithie gwake athie gwake niguo anjitire athie gwake no andiga hau mandathi-ini no ni acoka ahurira thimu anjira toka gwakwa nyumba ngithie gwake nyumba ndathie gwake nyumba niguo andutire nguo guo kindutira nguo guo akinjira ndore ha thutha kimuria ni irima riake winario akinjira tuthire kuna ngũ ici turuga nacio mandathi twakorwo ni thigari tuma na ng'ania one mahotire kuranie ndeka atia ndarathwo tugwika atia oya mandathi ukendie ugioka riri ni ugukora menyete uria tugwika njoya anakinjira ndikere mundu koguo ni ndathire ngendia mandathi na ndierire mundu ngicoka kuma kwendia mandathi ndiamukorire ngimuhurira thimu ngimuria kawiku ni thire thibitari wathie thibitari mwinau he murata wakwa undwarire na riu mbeca ri ukuruta ku akinjira murata ucio wakwa ri ni ekundihira thibitari agithie akirutwo rithathi tondu yari mwiri na agicoka agikara na hali yake ya kirima agagwitoka muitiriria ndawa tondu kwi ndawa ciaitagiririo kirima na gigikara ni kiahingana na akihana ni ahona na agithie na mbere na kwendia mandathi na kuruga mandathi wina mani kurathwo rathirwo kuria kana no kohe maundu mangikaga hihi no uga umite njera no uga mbere ni njugire ni atungatite kioho njera no igwa ni auma njera okanja kuruga mandathi no igwa uyu mararuga nake mandathi first ni aboka emuhure na toikaikara ihinda ningi ritari hanene nake nioka emurathe na ni muhunjia na ni aratungata kanitha haria mbere akahariria ageka maundu make akainithia na no akakiruga mandathi dirikana kuria mucie kwari na bara tuikarite oguo na brother yakwa nini ndakenire muno tonia imanjera brother yakwa ria wari wa gatatu agiuka agitwira tuikarite nja agitwira mikora kimwirogo brother yakwa riu wa gatatu uria wahikite na mami
Muikarite haha mugibanga kuria muguthie kuiya. Brother yakwa akimunyita makirwa bara yale ya muhiriga. Bara gutari mundu wateithurire. Bara gutari mundu ungiateithukire. Na nie ni ndirethara tondu brother yakwa uyu watwira muikarite haha mugibanga kuria muguthie kuiya. Ni ari na kahiu. Koguo ni arutire kahiu. Koguo areka kahiu guo arenda guthesa brother yakwa ni arenda guthesa. Ni arenda guthesa brother yakwa ni arenda guthesa. No ni maruire bara yari nditu. Riria maruire bara yari nditu, brother yakwa akigurukia cio wa gatatu agithia akiruta nyumba yake mabati akiuga ona gwitu ndegũikara. Aruta nyumba mabati muthenya uyu ungi owe nowe wacokirie agicokia nyumba mabati. Haya agiikara. Tugithie na mbere. Bara igaikara cikiumiraga mara kwa mara. Na ndukariganirwo brother yakwa ni ajiungire form 1 karia gatigitwo ge class 4. Ejiunga form 1 koguo no arathie cukuru. Na ni no ndirauna ngo na ngihuraga nguo koguo gutire wira mwega ndirona. Ni gwathire oguo muthenya umwe. Kwari muthenya. Kwe muthenya. Kamundu gaka marugaga nako madathi gwake gugiuka thigari kwi muthenya. Guoka thigari ni ndimwe no yuki ndiraigua. Ni anyitwo thigari ni cioka ciarehe fujo tondu ru ni nyumba yako itu yakwa broti ciaroretie mirango uguo. Nyumba ikagayanirio haga gatagati. Ici nacio ni nyumba ingi nacio iroretie mirango na mbere. Ru uyu uranyitwo nyumba ici cia mirango ya mbere. Ona aya maranyitana matioi kana broti maita meri. Matiramenya. Koguo akenyitwo ni ithikiriirie ngeigua arorio muna ibanga na kina nani. Iko wapi Bunduki? Twa Bunduki. Ni ngihurira brother yakwa thimu. Tondu no ndirakeigua. Ngimwira mundu fulani ri thigari ni ciokai na ni cia munyitai na iramwira arute mucinga. Wapi hao wengine? Ngiona ni mauma na ni marorania na gwitu. Ngira brother yakwa ni ri ndona maikurukite na kuu. Brother yakwa ri akiura. Thigari cia ikuruka ri o uria wonaga thigari ni cioka cia nyita mundu ri. Raia ithe ndiumiraga kerorera. Raia kiumira kirorera na ni ngiumira na raia ngirorera. Ngiona mathie gwitu, ngiona ni mathie kwa brother yakwa, ngiona ni maingira, ngiona ni mauma magikua mundu ucio manyitire. Ngira brother yakwa ni maingira gwaku na twacũthĩrĩria twĩrũgiri-inĩ na ni mauma na ni mathie. Haya ugikinya utuku kindu thaa 4 anyititwo muthenya kindu thaa 6. Koguo hwai utuku thaa 4 ri thigari iria ningi ni ciacoka na mundu uria cinyitire. Kwari na mbembe ciari na makunia. Cigaita mbembe cikoria na kuuliza iko wapi Bunduki. Magathie makarura kioro. Miariro ya kioro tondu kioro cioro cia gicagi ciaritwo miti. Kioro gikarurwo. Magacoka makoima, magaikuruka, magathie gwitu. Nie ngahurira brother yakwa thimu. Ngamwira Ngai ndure na moka maita mbembe macoka matharurania kioro macoka ni moima mokite gwaku. Brother yakwa kora. Ora ri ni gwagitwikire riu ni ora hali yake ni ya guikare hithite na kioyo ni anyitirwo o gwakinya ninge hwaine muthenya uyu ngiri thigari ninge igoka. Koguo mundu ni amarutithagia wira muru na kiria thigari ici cirenda uguo ni kuga citirona. Ni mokire thiku 3. Nake brother yakwa ri thigari cioka thaa 4 ri nake okaga utuku wa thaa 8. No kagwakwa
kanjira ni ndiroka kuria unjigire irio na ni ndiroka gwithamba. Akaria agethamba agacenjia nguo iria tiga agacitiga gwakwa akanjira na nguo icio uhurire nicio ngoka gwikira hwaini. Thigari ninge muthenya ungi igoka no ariuka utuku thaa 8 thaa 9 nie hindi aroka ni ndanyitagwo ni guoya muru guoya ati ndiahotaga kwirugamia ringi. Ngainaina ngamuria woka unjuragithie uyu ngirathwo ithe ndutikuratwo nawe twiro tuiyaga nawe thigari ciragucaria niki inyitite ngania niki ni ugutuma ngwe. Thiko ya gatatu agiuka na thigari igiuka. Thiko ya gatatu kwi muthenya niguo ndathire gwi kazini yakwa uria wandutite njera rumande. Ngimuhe hari yakwa uria ndirarara hana utuku. Ngimuria riu ri tugwika atia. Ngimuria niri akinjira toria brother yaku kana no aime guku athie akikwehereria vituko ici arakurehera. Ngiuria brother yakwa akiuga no athie, na tondu arauga no athie ri nioka ndari mbeca kazini yakwa ndari mbeca heire no na nie ndiri no kuria mucie ndukariganirwo ni kwari na ikari ria ndigiri na ni ari na ga TV na ni ari na ngoko ari ithagia ni ari yani tuindo twa muthemba ucio. Ngimwira nie nguthi kuria nyendie ngoko ciake. Wona ndendia ngoko ciake ngendia ndigiri ngendia ikari ngendia TV ngendia ufa ngiona ciringi 7,000. Ehe kazini yakwa njuririe atiriri ngurie kana no ume guku uthie tondu riu ni haria uranjiga ni ugutuma ngwe tondu ndathiraga hinya ndingirugamia ringi na ni ndiramaka. Agitikira guthie akiroka guthie rucini akinjira ngora Nairobi ndamukorire OTC kuri athiaga ni na manga. Kazini yakwa akinjira ni hari mutumia na ni tata wanyu na ndari mwana. Reke tumuhurire thimu tumwire uyu ni egwika atia ni eguthie. Twamwira uyu ni eguthie ndaregire na tukimuhaibia ngari na tukimuhe namba cia tata. Akiuma hau agithio na manga. Auma hau athie oro na manga. Aikarire miaka 3 na manga. Aikara miaka 3 gicagi gia gwitu hindi wakoretwo akiruga mandathi he muiritu athomithagia uria endaga arikia form 4 amuhikie. Agiuka gwi kindu Dithemba. Oka gwi kindu Dithemba agiuka agicerera girlfriend yake agiceraga gwitu ona ni acereire brothers ciakwa ici maruaga ici riu cia tuhuraga agicera itura agicoka agiuka gwakwa akinjira hindi akinjira riu ri mweri 12 ri kwari kindu mweri 8 hindi nuoka akinjira mweri 12 ri Wairimu ngania uria nyendaga kuhikia ri ni ararikirie cukuru na riu ri ndirenda ukamurehe mweri 12 thiguku na wamurehe ugacoka wiika koguo muiretu hindi oni gwathia gwika atia kuhika. No hindi o mweri 12 njuge sitiakinyire. Sitiakinyi hindi o athie na manga ndiekarire itura ria gwitu. Ne ndathamire itura ria gwitu tondu ndari hakuhi na brother ici cihuraga turuaga. Ngathi itura ria murimo uri ungi na ngandikwo ngambia ngatiga kunango tondu riu kuu gutiakire hakuhi na mutitu. Ngatiga kunango ngandikwo kirafu. Ndandikwo kirafu riu ni ndathia kwendia njohi na twana ni tunini. Twana ni tunini. Na ndina brother yakwa no ni agimarire riu tutikaraga nake nyumba imwe. Brother yakwa athie na manga ni athiri akiona wira wa ikanga ria rori
na ni amurihagira nyumba ni arihagira brother yakwa uyu thomaga nyumba Okay. no brother wakwa uyu uthomaga athomire form 1 form 2 aigira form 2 tamu ya mbere ni aigatirwo cukuru aigatwo cukuru tondu ndaugire augire aokiria akiuga wende guthoma kogwo ndanjirire ni cukuru aigatwo na ndari mundu erire ni cukuru aigatwo Okay. augire nde guthoma kogwo ni atiga cukuru agituika ikaraga gicagi utho brother yakwa ni arakimurihira nyumba tondu riria brother yakwa athire na manga brother gaka kanini gathie guikara mucii kanyumba karia gaikaraga brother yakwa atanathie na manga brother ici nguru ni cia muingatire ni cia ni cia muingatire auma cukuru na bagi makoya bagi makahitha rucio mwana ucio ndangithie cukuru ndari bagi magituika ona irio iria aheagwo atiga irio brother ici nguru ciathiaga au yaima cukuru ndakoraga kindu giothe atigaga ona kana ni iratu kana ni nguo mwana ucio agituika ndegũikara mucii kogwo akinumirira itura riria ndathamire anumirira akiuga ndekwenda ni athoma form 1 o tukimugiragira scholarship Limuru na ndaugire ni kuingatwo aingatirwo cukuru augire ni cukuru atekwenda agiikara gicagi ni aikarire gicagi mwaka umwe atari cukuru nake brother yakwa haha ririkana ni turaugite ni tuguthie mweri 12 na ni tuguthi na kairitu na henderia utuku umwe ndaumire kirafu nyumete kirafu ndari na mundu ndari nake no ni murata riu ni kuinuka twainuka na ndina murata ni utuku murata wakwa ni kunyumagaria nyumagaritie twaikaraga nyumba no itiari thitima citwakagia kanyitira sai cia mabati bado no ici tutiarugagira nja ciari cia mabati cia mabati gutiari thitima kogwo nie ndaingira uyu twi nake kogwo nini ndaingira nigetha njathe gibiriti ngwatie kanyitira ndonire biseria ndonete ngisururia mamiriria itete gicoka na thutha rimwe ngira mundu uyu twari nake ngai gwakwa kwina mundu wiitete uyu no kurorire na tondu twaikaraga nyumba ya keri kuma gate-ini nie ndi murango-ini acokire agithia kirugama gate-ini riu anjaragirie gate-ini akiura ngimwira tareke we ndore wega niki mundu ahota atia kwitira gwakwa ndona mbica ngigwatia tawa ngiona ni mbica ndona ya hindi iria mami eitite ti mundu kwi nake no mundu ucio ndetikirire kuingira gwakwa ni orire na nginya umuthi uyu tutiacokire kwaraniria na ndacokire kunjetha na twari urata na hindi iria ndonire mbica ya mami nginyitwo ni githagathago ngioya thimu ngihurira brother yakwa ndiaingirire ni utuku ngihura muthenya uyu ungi ndiaingirire ngihurira girlfriend yake uria hikagia akinjira onake aramuhurira thimu na ndiraingira hindi iria twari harakati-ini ya kuga turamuhurira thimu na ndiraingira iyo ni thiku ya keri thiku ya gatatu ngihurirwo thimu ngioya thimu itekumenya ndoya thimu yau ngiciria niwe ndeciririe niwe wetha namba ng'eni ahurira tiwe no ni ndahurirwo thimu na ni ndoire ngaririo na mugambo wari muritu ngirwo wewe enda kwa chete mochari ukaangalia mwili ya ndugu yako tumemuua ngiyumiriria ndona biseria ndironete ya mami aitite ni thathinikire ngioya maguru ndierire kairitu karia hikagia uria ndero
no nĩ ndarigirwo ũrĩa ngwĩka. Ndirĩ mbeca, nyendagia kĩrabu, ndarĩhagwo ciringi 200 o hwainĩ. Ciringi 200 na nĩ nderwo thiĩ City Mortuary. Nĩ ndagĩthire City Mortuary. Ngĩthiĩ City Mortuary, ngĩthiĩ ngĩra andũ a mortuary ndahe thimũ ndĩrahũrĩirwo ira na ndĩrerwo njoke gũkũ ndore mwĩrĩ wa brother yakwa. Nĩ manyonirie mĩĩrĩ. Makenyonia mĩĩrĩ ĩigana ũna, makĩnjĩra no amuona, ngĩmera ndinamuona. Ngĩciria kana brother yakwa akĩrĩ thibitarĩ Kenyatta. Ndathiĩte rũcinĩ rwa thaa 4. Ngĩthiĩ Kenyatta, ngĩthiĩ ngĩcaria brother yakwa ward cia arũme Kenyatta, mathaa ma kuona arwaru. Ngĩthiĩ ngĩona gũtirĩ mũndũ ta ũcio ndona. Ngĩcoka mortuary thikũ ya kerĩ, ngĩmera niĩ ndoka gũkũ ndore kana mwĩrĩ wa brother yakwa hihi no ũgĩkorwo nĩ ũgĩkinyĩte. Makĩnjĩra ũkorore. Ngĩthiĩ makĩndutĩra mĩĩrĩ, o ũrĩa mandutĩire mũthenya ũcio, makĩnjĩra gũtirĩ mĩĩrĩ ĩngĩ. Thikũ ya gatatũ nĩguo ndatuire itua gũthiũrũrũka borithi. Ngathiĩ borithi, na hĩndĩ ĩyo ndirĩ mbeca ndĩrathiĩ kũrĩ andũ kwa mami. Ndathiĩ kwĩ brother ciakwa ndamera matiatindĩrĩire na gũtirĩ ũndũ mekire, monanirie nĩ makena. Ndathire kwĩ brother step brother wa mami, tondũ guka arĩ na atumia erĩ. Ũcio anjĩrire rĩu nĩ weka wega nĩ gũgĩũka, no niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ wĩra. Ĩka ũguo ũthiĩ ũcarie mwĩrĩ wa brother yaku, wona wawona ũtũmenyithie. Akĩhe ciringi 200. O ũguo ngĩthiĩ ngĩraga andũ thĩna ũrĩa ndĩnaguo. Mũndũ rĩu ndĩrera nginya arata, nginya andũ a itũũra. Mũndũ akahe ciringi 50, mũndũ akahe 100, mũndũ akahe 200. Ngĩthiũrũrũka maborithi. Ndathiũrũrũka maborithi nĩguo ndathire. Ngĩthiĩ borithi ndagurĩti, ngĩthiĩ Kawangware, nĩguo ndathire borithi imwe Kawangware satellite. Ngĩthiĩ ngĩmera niĩ ndahũrĩirwo thimũ na ũrĩa wahũrĩire thimũ ĩyo ndĩingĩraga rĩngĩ. Ngĩrwo thiĩ mortuary ngacarie mwĩrĩ wa brother yakwa. Niĩ ndĩrathiĩ ngĩũragia kana no mũkorwo mũrogotete mwĩrĩ o wothe, handũ o hothe. Hĩndĩ ĩyo nĩ thiũrũrũkĩte borithi kũigana. Nĩguo ndathire, makĩnyandĩkĩra karatathi, makĩnjĩra thiĩ City Mortuary neane karatathi kau. Ngĩthiĩ City Mortuary ngĩneana karatathi kau. Ndaneana karatathi kau, andũ a mortuary makĩnjũria kwa nini unakujanga peke yako? Ngĩmera nakujanga peke yangu. Kwa nini? Ngĩmera nakujanga peke yangu sababu hakuna mtu huwa ananilete. Mama yangu alikufa mbele ya brother yangu. Hata tulikuwa tu tumemweka kwa hii mawe. Rĩu ndĩramonia kũu mortuary thĩinĩ, ngamonia ihiga rĩrĩa twaigĩrĩire mami. Ngamera rĩu na gwitũ kũhana ongorwo nĩ brother ciakwa iria ngũrũ tũtiguanaga. Koguo ĩka atĩa? Ndutĩrai tu mwĩrĩ ongorwo wĩ gũkũ. Makĩnjũria nĩ ũmakaga? Ngĩmera ndimakaga. Makĩnjũria nĩ ũringĩkaga? Ngĩmera ndiringĩkaga. Tondũ ona hĩndĩ ya mami ndiaringĩkire. Magucirie self ũguo. Ngĩrora ngĩona tiwe, magĩcokia. Makĩgucia ya kerĩ. Ngĩrora ngĩona tiwe, magĩcokia. Makĩgucia ya gatatũ. Ngĩmera niwe. Ngĩmera niwe.
ndamera niwe makimuruta makimuiga thi makijuria wauga niwe niki ngimera brother yakwa ri hindi iria twari ciana ri nona kara gaka kanini gaguoko kwa lefti ka ni atinitio ni tho kari kagonyoku riu kari kagonyoku kaundu kari gwikujo uguo magithi guoko ku ndamerire magithi makirora kiara na gitingitamburukia gitietamburukagia ngimera na kiara kiugo na mungi gitamburukia gitingitamburuka tondu giaturite gitegutamburuka magithi magikora uguo ndamera niguo thina wari atiriri guthikwo atia akuite niki gutiari mundu wa kuria kiuria na gutiari mundu wa gucokia koguo ni njiri andu anake aitura ni ndamuona eha mosari ni muku no ngiuma mosari ngikinya gwitu anake ni mahothanitie miti na magaka hama na makarugamia make hama tugika masakaya na tukimuthika no o hari ogwo maomboreci-ini ririkana kamite badu no igiri o uria mwanake uria witu wa gatatu okaga agathikiriria agatwara agacoka akauga banga ivio mathiko no gutiguthikanwo taitu itaigirirwo metha iguru hari no iria guticenjagia guikaraga uguo brother yakwa tugika masakaya brother yakwa tukimuthika no horo githira ndatigwo na mwana uyu uraregete cukuru mwaka umwe riria twathikire brother yakwa mwanake ni acokire cukuru akiuga we acokio cukuru na tondu aracokio cukuru gutiri uri uramucokia ni nie ndiramucokia na ndire mundu undeithagia mbere kana thutha gutiri mundu undeithagia na ni amaka kiria giatumire amake nie ndio kiria giatumire mwanake ucio witu amake akiuga acokio cukuru ndathie Musa Gitau niguo ndathire ngikora ndagicoka cukuru iyo yetomine giki ni aingiritie bangi cukuru koguo ingatirwo cukuru na gutire marwa angiheo kana transfer ya guthie cukuru ingi koguo we menyo uri ogwika nake nie ndiri undu ngwika nake no kwa munyaka Ngai agiteithia brother uyu wakwa kwi andu marutaga wira nao kirori-ini kou na manga gugituika andu acio ni mekuhothania mbeca moke mahe pore riria ndathire ndarikia guthika brother yakwa ngithie ngikora brother yakwa ni ari na indo cia nyumba ngikora ni ari na gitanda ngikora ni ebangite tumaundu tunini mwanake uria ndakorire anjirire riu ri ni ukuhota gukua indo ici kuma guku nginya Gikuyu ithe ti ngarama ngimwira ni ngarama akinjira ingikunengera ciringi 5,000 ri no undigire indo ici ngimwira no ngutigire tondu na ingiciendia ri nguciendia na nguciendio 5,000 tondu itiari indo nyingi twari tuti twiri kameko gatanda kamatrisi kametha tuindo uguo na ni tuindo simple ngineo 5,000 itana inuka akinjira hena andu aria mararutaga wira na brother yaku na ni maraigite ni megukuteithia ni mekuruta kindu makihothania ciringi 2,000 2,000 ngionganiria na ciringi 5,000 cigikinya 7,000 mbeca cio nicio ndahuthirire guka gwethera brother yakwa cukuru kwa munyaka mwega kana kwa mutino ri njona cukuru no ndona cukuru ya private ngimutwara ngira mwarimu ni mwana mugi na ni ahitukaga no ririkane ni ndiathomete ni maundu ma cukuru muno ndiwi mwarimu akioya mwana no oya mwana ri kuringana na hali iria ya itura ri na cukuru nduri kunene urio itura aciari makiuga ni megucenjia ciana cukuru ni irathoma na mwana andu matariega tondu riu ngoro ni thigari no igwa ni ciokaga gwitu no igwa ngoro ni brother yakwa ni akuire no waigwa fast ni abete agathie njera no waigwa
maundu ni maritu kuma hau aciari makiuga ni mekuruta ciana no Ngai ni mwega mwana ucio ndaingatirwo cukuru na ninge Ngai no mwega tondu mwana ucio ni ahitukaga koguo mwana ucio ni acokiria gituika ni arathoma ona kuri okuritu eka ihitia kwarituha mwalimu akanjita ngathie ngetetera ngamwira kuhana naga guthoma muru wa nyina ni arakuire aga guthoma urona egutuika ki ithe ndekugerwo makinya maria muru wa nyina aragerire ndaguthaitha tu mwalimu ndaguthaitha tu njigua itikira tu ngahoya ngehoera ngetetera mwana agathoma na ni arahituka wega biu agigithoma form 2 bara cia gwitu ririkana ndi kirabu na ni ndathamire itura ria gwitu ngithie ngikora hindi no riu ndi kirabu brother yakwa uria mukuru akomete gwakwa riu ni rucini ndarara kirabu ndiainukaga utuku ni undu wa security yakwa ndiainukaga utuku ni undu wa security yakwa ndainukaga rucini tondu ririkana haria mami anjirire no memenyerere ni magubangagira gukuraga koguo kiugo kiu ni giturite kindite thiini wakwa ndiainukaga utuku ndainukaga rucini thiini wa broti iyo ndatigaga ciana heka iritu kari kanene ngagatigira ciringi 50 ngakera we niwe kundorera ciana tondu twari tunini no muthenya umwe ndainukire kwi rucini ngikora brother yakwa gwakwa akomete na aurugucukanĩti nyũmba yothe ngimuria niki ureka gũkũ akĩnjĩra ĩhĩ niyo na no hĩndĩ ndoka nĩ igego rĩratura ngimuria rĩu ũrenda atĩa ĩhĩ niĩ ndoka ũhe mbeca ngakurwo igego niĩ kũringana ndainuka na ndaire kĩrabu na ndĩ mũnogu ngiona ndĩmũhe mbeca agakurwo igego nigetha aume nigetha ngome tonda ukaga rucini ngakoma nginya thaa thita ngarugira ciana ngacoka riu ngoima thaa 8 ngathie wira ngacoka kirabu ngoka riu ningi o rucio rucini ndamuhe ciringi 300 ndathire aikarire thi athire ona mbere na guikara thi akinjira ĩhĩ niyo na ngwendaga atiriri handu ha tuture turuaga ri unengere hakwa nyendie nditeithie ririkana gwakwa he gathanduku mami aimite nako Naroko na mwana agoka akenjera gathanduku kau ni ndakarutire ngiuma kwa muthuri riu ngithama ngiura kwa muthuri riu piu riria ndorire na nginya muthi ndire ndacoka ndakaruta na ngihingura gathanduku ngikora he maratathi ma mucii ma migunda hena wiru ya baba iria igaite nayo na hena taitu koguo andu aya matiahitagia magioka kuiyira indo kuri nie matirahitia tondu umenye oni mararaniria no nie hatire mundu ndaranagiri nake koguo ni mamenyaga uyu tutararaniria nake niwe wina ki niwe wina indo citu nie akinjira unginengera ri unengere hakwa ri nie no nyendie njike atia nditeithie kuringana na hali yakwa nduraga ndihithite nduraga hitagwo tondu brother yakwa riria akuire ndiathamire oro hindi o itura riu ria gwitu ni ndambire ngithingiiga kamukawa gitiga kuna ngo ngithingiiga kamukawa ndarugagira handu hendagio canga na mitini dawa na eno igitagwo muratina na ni hari pool table riu niho ndathire ngiambia kuruga cai ngiambia kuruga cabaci na gitoero ngenderia andu acio marauka kunywa njohi compound iyo no ririkana ndie ndirathama riu itura ria gwitu njehere ndacoka thutha hanini
ndamba ndaiga kamukawa ndaigire kamukawa kau mĩeri 3 brother yakwa wa gatatu na niwe wari na bunjo iria njuru piu thiini wa mucii njuru piu ndarugaga kahua hwaini Jesse ya miguka yokaga gaikara thi na andu apuru kanyumba karia ndarugagira kari na gatirisa ndanengagiriria andu apuru kahua hau kana cai kana kindu menda kugura aya angi mari na guku kwa turabu tutu twa mitini ndawa na indo iria ingi maigagirira murango magaikara thi brother yakwa wa gatatu niokire oka akeigira kamukawa-ini gakwa agithie beseni-ini iria ndaigite cabaci akinyita cabaci uguo agiciruma guo agiciririra agithie thaburia-ini ya gitoero na kia mboco akiririra ngimwira tiga gutangirira irio ni cia customer akinjira guku nduguikara guku tikuo kuhurira maraya ucokanagiriria arume wika arume acio maria muguka ndamahagagirira kahua hwaini ngahagira na birika na omoka heindo mongagirira kahua-ini kau tondu makirira haini ciao na nikao ni kumenderia ndamendagiria makanjikaria thi ni manjikaragia thi nginya thaa 7 cia utuku magichana muguka ngimendagiria kahua ni ndonaga mbeca ni ndathukumaga wega akiuga ngigwika atia ndikurutira wira kuu ni umaraya huraga riu brother yo yakwa wa gatatu ucio wokaga akaririra irio cia customer mukawa-ini ni andituhiirie muturire ngihinga mukawa ucio na ngiremwo ni wira ucio wa mukawa riu niho ndathire ngiiga kirabu nigetha ngore brother yakwa komete giti-ini nigetha ni kwandikwo nigetha anjire ingimunengera no endie eteithie na kuma hau nie ngiona ndigutura maisha ma kwihitha maisha ma kwiriira kwigitira na ndirahota kwigitira niguo ngiona ndimanengere ono ngorwo maratathi maria baba atigite andika ndamahete indo ahete mami koguo ciana icio ahikite nacio ciari cigae mami no citiari igae baba riu ongorwo ni indo icio cia baba nicio ciarehire bare yo yothe ya mucii na hende yo ni twagayanire indo icio na o mundu ni endirie utho tiga kamwana kau gatigitwo ni mami tondu ni gakoretwo kenjiunga na Jesse koguo Ngai ni agateithirie gagikorwo gatari na mathina na gakorwo gatari na mathina Ngai akimuteithia na nie ngiuma itura ria gwitu ndokire itura ria flyover riu twarikia kugayana ndoka itura ria flyover ni kuo nduraga na Ifasa uguo na ni ndageire na separation na ngigia na ati ona ingenyitwo ni undu hana ati kana ati ndire mundu witu ingira hari iria nduragira nginya umuthi uyu tondu hindi iria mwanake ucio witu arikirie graduation ndamuhurira thimu na hindi yo ndamureraga ngamuthomithia hamwe na ciana ciakwa anjira maingatagwo na mwana wakwa na nake ngamuria riu tondu ni mwaingatwo inywe riri ngurihira ucukuru akanjira nini ni ukwamba kurihira tondu ni ngurikia guthoma mbere ni ngaguthomithiria ciana iriku ciana ici ciaku na riria agraduatire anjirire haria ngakuona ni ngakuratha niki no ririkane riria mami muthenya uria eitire anjirire ngamuhe wako akinjira ndimuthomithie akinjira ndimurere na akinjira ndimemenyerere na hario twageragira ni undu baba ni agaite mugunda akagaira mami na mami ni endirie indo icio magucanagiria na tata icio atwirire ni atunywo na hindi iria endirie indo icio gugituika gutire kindu kingi ciana ici cirorete iguru thiini wa mucii uria tiga indo iria baba agaire we ciana iria ciari ciake ucio wari njera
riu nani Okay. na riu indo icio nicio ndonire ndimanengere handu ha gutura njikirite maica makwa ugwatini tondu brother uyu uroka akaria irio mukawa-ini wakwa karirira ni anjohagia nginya rucini ngiukira guthi kuruga kamukawa kau ngamukora njohetie murango-ini na banga ninge bare kagia rucini rwa thinacara rwa 11 na ni ndaingatirwo buroti iyo tukirwo muguthi mukarwagire na kuu riu gugithi ugo maundu macio magikinya hau riu nginya ndagika eno nie ndi haha ngiuga ongorwo ni mama amwena wa mami kana tata mahitia maria mahitanitie na mami na nie ndiariho ndari mwana munini na nikio mami atatukanagia ciana iria ciarite gwa baba na ciana iria hikite nacio tondu ni kwari bara na ciana icio ni ciarega guikara gwitu na tutiiguanaga ndituagira mami tondu hihi ni separation yageragia kweheria hari ithuĩ na ciana iria ciarĩ ciake tondu ciakĩrĩ nene gutukira na hindi no ndareraga mwana uyu mujeci ongorwo ni hari ihitia ndamuhitiirie kana ngiaga gwika uria mami anjirite ni ingiuga anjohere andu a mami ongorwo ni hari ihitia inene piu ndaneka riu njigana uguo njigana na hindi o ndari munini ni ingiuga tu mandekere tondu ndauma gwitu na indo iria ndaimire nacio ndoka ndaiga kirabu flyover ndokire ngihingura kirabu giakwa tondu ndaimite o kirabu kiu ni kiairwo ngitiga wira wa kirabu tondu ngiagicokirie ringi ngigura nduthi na ngiambia wira wa kwendia mutumba thoko nduthi eno ndagurire nigetha ndiminengere mundu aguagire mirigo akandwarira thoko ngendia gacokia na akandehera kanyamu kanini karia atinda githukuma aria ndehagire ciringi 300 nduthi yo ni yairwo na ndagika eno riu twi nawe haha ciana ciakwa itinathoma na njira njega tondu ni mathire gwi baba wao 2019 sister yakwa akua na makimenyana na baba wao mathie kuo gwi baba wao na brother ciakwa mamerire ongorwo ni mukwenda guteithika muthome mutwarwo makothi mutigane na mami wanyu na muriganirwo niwe piu ithuĩ tutimwendaga ciana ciakwa ikiona mami na niwe ugiturorerete tutingihota gutigana na mami cikiuma gwa baba wao igicoka guku riu ciana icio onongorwo ni ciana nere tondu uria mukuru akinyite form 2 form 2 ni kuremwo ni kurikia tondu nako gaka kage karumirire ni karikia iti karenda kuingira form 1 na ni ndaremwo ni ciana icio cieri mwana ucio aremagia ciefarwa riu ucio uratigeire form 2 aremagia ciefarwa itura gaka kage nako gathia cukuru rimwe na rimwe tondu haria karauma guthi cukuru ni habataraga tigiti wa ciringi 50 o muthenya na ringi ndiri riu riria itari ndathiaga cukuru ongorwo ni Saturday mwana ucio arogotaga scrap na Sunday akendia akona tigiti wa thiku nari ona igiri ongorwo riu ni January gicokia ciana cukuru ngigicokia riu kahika cukuru ni ndaingirire mathire maria ni gibanda ndakiraga nyeni mathire maria mandonyereirie tondu ndahuthirire mbeca icio ndakombaga gucokia mwana ucio cukuru tondu ndire no ndungi ingika kuma ndauma kwa muthuri ucio tutiacokanirwo nginya umuthi uyu angikorwo ni kuri mahitia ndamuhitagiria kando na maundu maria ndageragira magwitu ni ngiuga andekere na ciana ciake aciohore tondu muthenya umwe angiciohora muthenya umwe ni kauma na thome itwike uteithio wa muturire wake onake one mukuru gwe mukuru we ndakwira atiriri kai na ni ugerire maundu maingi muno mundu umwe we no Ngai akire ogitini na Ngai no mwega tondu ni akumenyerire na agakuhe muoyo na agakuhe ogima wa mwiri na hinya no cio niguo ndu uria wa bata muno na tuga muturire ni uri miambato na miikuruko no miambato yo yothe na miikuruko ri he mwini wa rwimbo kiuga kiginya na tu tondu agikinya ni megwatagira kia hinya
na kuringana na uria waria kana undu ucio waria ri no ko niho breakthrough yaku igukira no ko niho maundu maku makwambia gucenjeria na no nyende hihi ona andu anyu makinyirirwo ni video ino makimenye we nduri na uru nawe nao tondu taru go ndaigua ni mwakoraindite na tata wanyu na mama wanyu ri nui tata na mama ni andu abata muno muturire-ini wa mundu na ko no kuhotekeke hihi kuoneke undu toguo riu uga ha we nduri na uru nawe nao ni ndie na uru nao na kona ni ndari na uru nao ri ona thomete wiru ya baba ngona gutire kindu mahetwo muci ucio na maturite meruagirira ona ngorwo meruagirira na njira iyo meruagirira nayo nie ni ndamanengerire ona matari na nduri na uru nao taru mwana ke ucio mujeci ndari kindu nie anginjitia ona ki na hedio ndakorire kagotanduku kau mami aibikite gwakwa kari na maratathi macio ma mugunda mena wiru ni ndaheire brother yo yakwa munini ngimwira no na kiria gitumaga brothers yakwa ici nguru cihure nduka ni undu wa mugunda uyu baba ekire atia agaite tondu ndamagaire na ungigakora makinjikiria ihiga ndukano ihiga wiki atia ujikirie we onake aturagira mikosi tondu kindu 2019 ni ekire accident haha Gitaru ona no tutige kwamba kwaria ndeto cio muno tondu we no waheana rugano rwake rwaku ndiendaga ringi tuke mundu akiheana rugano rwake nyendaga akaheana rugano rwake we mwene na undu uri ngiuga ni atiriri Ngai aromuhe thayo family-ini yo yanyu na muninire mbara tondu mbara ari mwisho ri mbara cirehaga hathara na nyamukano riu shaitani nionaga handu ha kuingirira na mundu ndarugamaga by the way na ni ukoraga ona ndingiona taru ona ingithie nyone muthuri ingimutwara gwitu you see maundu ta macio no uturire nake na ku ona towe ona acio angi mbara icio cia micini njuru muno na shaitani ni muge muno tondu endaga kuikia roho muru thiini wa family mukagia na mbara amenya ni mwagia na mbara akamenya we ni weikaria no uyu ni weikaria no uyu ni yeikaria riu inyuothe mukoragwo muhurunjukite nona we gutiri mundu ungihurira thimu ucio gutiri mundu angihurira thimu riu we ona ungikorwo ni kiundu kiri kuriaga kiika no koraga riu muci ucio no ukorwo wina thina muingi muno tondu nginya gutiri mundu unginyitirira uri ungi na gukorwo mwina urumwe ri ona koraga taru brother icio ciakwa nguru itihikanagia uria riu urahikanirie ni uyu kaka riu niko kahikanitie acio matihikanagia ni ajohi fangi ugo riu ri urumwe thiini wa mucini mwega muno na ko no hihi no Ngai no ateithie muhote gucokanirira na andu gucokanirira ti kuga ati mwacokanirira mundu atindage gwaku kana ukage hau akuhoyage aca o mukoragwo umenyage atiriri nie twina sister yakwa ingimubatara no ndimuhurire gathimu ingibatara ciringi 500 no huri o uguo tu niakuire na ti ati ni mutinde mugianite o rumwe na ni kenagia Ngai muno nginya urumwe ucio wa family okorwo ni ta mama acio wanyu na tata wanyu ri Ngai aromahe thayo na mahutie ngoro ciao nigetha ona ohi uru uria magikorwo mena uguo ni undu wanyu kana ni undu waku ri mamuohore na mamurathime mugie na kirathimo kia mama na gia tata na ni pole muno ni undu wa maundu macio mothe ugereire na ni rugano rwaku kuheanaga na ni njugaga atiriri tutiukaga gukuthukiria mundu wothe ritwa mundu akaga gukwa karia part ya rugano rwake mutumio ni rugano rwake aria ti rugano rwa mundu ungiaria ni rwake akwaragia uguo ndagukite gukuthukiria mundu ritwa na angikorwo he handu ungiigwa hihi wahutio kana wakararwo need it Simon K on behalf of this platform. I'm very sorry about that. That is not my intention. Need gida guthukiria mundu ritwa by the way. Ona dana huriro thimu mundu akajira Simon ngani areka ndenda kunjuke ndimucambie na ndimoneke. I don't do that. Ndikaga uguo nyendaga kuhe andu platform ako kama kiaria tondu mutumio ne ukuanitie maundu maingi muno no nena maundu maingi atiga atanaria ni akwendaga kwaria nigetha ngoro yake hone na tondu ni juwe we hau no wende kwaraniria nake no wende kumu advice hihi ona he mundu wanyu hihi wi kunene muterigaini angenda gukuhurira ni ngwenda heane namba yaku ya thimu haha ni undu wa mundu ungienda kwaraniria nawe
namba yakwa ya thimu ni 07 57 68 15 89 cokera 07 57 68 15 89. rĩu nĩ kĩ wĩkaga thaa ici? Thaa ici ndirĩ na wĩra tondũ hau no waigua ndauga nĩ ndĩrarĩ na gĩbanda no ndagĩka ĩno ndirĩ na ndĩracaria gĩbarũa harĩa ndona na nĩ ndĩrorũria Meroni ũthũ nĩ ndagĩire na thĩna wa magũrũ ndorũria ta rĩu ngĩmarora nĩ maimbu ndorũria magũrũ makaimba ũguo mũndũ ũcio ndikũhota kũrũria rĩngĩ ngatinda toro mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra handũ no agwĩtĩre mũndũ angĩkorwo wĩna wĩra handũ no anjĩtĩre. namba yaku ya thimũ nĩ wakĩheana? Namba nĩ ndaheana 0757 68 15 89. Thengiũ mũno na Ngai akũrathime no na inyuĩ mafansi maitũ Ngai amũrathime nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you so much.